nĩ nyĩmbo mahoya itũra-inĩ rĩa Kĩangaindia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya kũhingũra werũ nyũmba ithatũ na iria ciakorirwo ikĩheana gũtuĩka mũhu taũni-inĩ ĩno na kũhetũkĩra ũnyitanĩri wa aikari maraka nyũmba ici werũ. Kũringana na andũ a gĩkundi gĩkĩ maugĩte atĩ moyaga makinya ma gũteithania kuona atĩ rĩmwe mũndũ arĩ na thĩna nĩ agaga wa kũmũkua tha. Ũrũmwe nĩ ũtũbundithĩtie ũhoro wa gũkorwo twĩna ngwatanĩro icio, tondũ ta rĩu ũrũmwe witũ nĩ wonekanĩte na nĩkĩo na inyuĩ mũkĩte, tondũ tiga nĩ ũndũ twĩna ũrũmwe ndiũĩ mũngĩrakinyire gũkũ atĩa. Ceceni ya Inooro ndiũĩ kana nĩngĩramenyire atĩ kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere gũkũ, no nĩ ũndũ nĩtũkoretwo twĩna ũrũmwe tũtongoretio nĩ cibũ witũ na atongoria arĩa angĩ aitũ, nĩkĩo tuonete atĩ ũrũmwe nĩ ũtũteithĩtie. Mũndũ arĩ wika nĩ ahotagwo, no mũrĩ aingĩ ũndũ ũrĩa wakora aitha kana nĩ ũmwe wanyu kana nĩ ũngĩ nĩ mũkũhota. Rĩu tũkĩona wega nĩ tũthondeke gĩkundi ona kĩrĩ na ũgoteti oho nĩ gĩkũhota gũteithia community. Maugĩte atĩ ũnyitanĩri-inĩ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩciara matunda, kuona atĩ mũndũ angĩgũmĩrwo nĩ thĩna nĩ mahotaga kũnyitanĩra na kũmahotera thĩna-inĩ ũyũ. Nĩ ndĩronire ngwatanĩro nĩ njega mũno na gĩkundi gĩkĩ Ngai agĩtũrie na maũndũ marĩa mothe mũrĩbangaga nĩ mũtikanae kũnjĩra nĩ tũrĩnyitanagĩra hamwe. Ndakenerera mũno nĩ ũteithio wa Kĩangai Forum Group kũringana na mwakĩrĩra watũnyitire matukinyĩtie hau matukinyĩtie. Oho aikari makĩũria thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũhingũra ceceni nini mwena ũyũ wa Kĩangai, kuona atĩ mogwati ta maya ma mĩakĩrĩre maumĩra mateithagĩrĩrio nĩ aruna ao kuma mwena wa Nyĩrĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũgwati mũnene rĩrĩa kwĩna thĩna ta ũyũ. No MCA wa ward ya Kĩini akiuga atĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩna mũbango wa kũhingũra ceceni nene na ya kĩrĩu mwena wa Kutusi. Thi harĩa Kutus nĩ ũrona twĩna station ya mwaki ĩrakwo nene, yarĩkia gwakwo nĩ tũkũmĩ-equip so that no ihote gũtuĩka nĩ kũhota gũthiũrũrũka itũra rĩothe itũ rĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Koguo station ĩngĩtuĩka equipped hingo ciothe twetwo kana rĩrĩa metwo nĩ marĩhotaga kũmobilize na andũ magoka ũteithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩangaindia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.